Reke turore baby corn. Baby corn ni muthemba wa mbembe na ritwa ringi etagwo young corn, mini corn, cornlets, baby sweet corn kana cardle corn. Igethagwo tene itomireirie o riri yaruta iria. Bururi wa Thailand nio akuria anene a baby corn na nikio muno baby corn ihuthikaga irio-ini cia Asians. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ makũragia baby corn ĩta irio cia ng'ombe. O rĩngĩ no tũthiĩte wega thĩinĩ wa ikinya rĩa mũrĩmi na haha tũrĩ thaa ici nĩ mbembe irakũrio na mũndũ ũgwĩtwo Kinuthia nĩ gũkorwo agĩtwerethera mũno makĩria ũrĩmi wa mbembe na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka gũkũ Laikipia. Kinuthia, mbembe gũkũ ndĩrona citunguhĩte biũ na haha ndikwaga kĩgima gĩa kũhĩhia by the way. Nĩ ũrĩa tũcikũrĩtie na igakorwo ciĩna hinya mwega na hinya wa kuonekana nĩ mbembe na mbembe ĩyo tũtũmagĩra twambire kũmĩtũmĩra bataraitha. Mbembe ĩno wa mbere twambire kũmĩrinda ĩrĩ mbegũ, twamĩrinda thutha wa thikũ ithatũ tũkĩmĩruta. Mũgũnda warĩ mũthondeke, nĩtwenjete marima o irima tũgekĩra mbembe ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũndũ ĩrĩa ĩngĩũra rĩ igatiga ĩrĩa ĩngĩ. Na thutha wa cikũ icio ithatũ rĩ, thikũ ĩngĩ ithatũ rĩ nĩ meru twamĩkorire igũrũ na tũkũragia mbembe ĩno wamĩhanda ũguo ũtamĩrindĩte ĩthiaga thikũ 10 kana 7. No thikũ twamĩrindĩte rĩ, thutha wa thikũ ithatũ rĩ yarĩ igũrũ. Tũkĩona kĩu nĩ gĩkeno na tũkĩgĩa na ũgĩ ũngĩ wa mwanya. Tũkĩona kũu nĩ kwagĩrĩru. Wĩragwo o mũthenya no nginya ũthome ũndũ mwerũ tondũ ndũkoragwo ũĩ maũndũ mothe. Nĩma. Haya, mbembe ici nĩ mũthemba ũrĩkũ? Mbembe ĩno nĩ baby corn na mbembe ĩno tũrĩmagĩra ng'ombe na no ũrĩe. Na mbembe ĩno tũheaga ng'ombe ũũ. Tũtirekaga mbembe ĩno yũme. Tũrekaga mbembe ĩno yauma iria ũkamĩtema. Yauma iria. Yarĩkia Yaumĩria yaumĩria kĩongo kĩa mwana rĩ ũreke ĩgĩe iria. Iria rĩu nĩ iria direct ũgĩthiĩ gũkama ng'ombe. Ĩkĩrĩte dairy meal. Ĩkĩrĩte dairy meal. Niĩ ona no njuge wega handũ ha kũgũra dairy meal kaba handĩte mbembe. Okay, rĩu rĩ nĩwauga gũcitinagia ciaruta iria. Mũgacithĩa kana nĩ gũthĩa tũthĩaga na macini ĩrĩ harĩa nja. Tũthiaga tũgacikia macini-inĩ na mĩcakwe yayo na mbembe ĩyo yayo tondũ nĩ njigũ na ĩna iria. Twacitinia rĩu tũgekĩra tũgacianĩka. Nona rĩu twacianĩka rĩu tũrĩthiaga tũkarehe ndoo ohe ng'ombe. Tũkahe ng'ombe o mũthenya. Okorwo nĩ kĩroko ũkamĩhe ndoo ĩmwe. Ũkĩmĩkama ũkamĩhe ndoo ĩrĩa ĩngĩ. Ndoo ithatũ rĩ nĩ gwatuka. Iria rĩu kĩroko igakorwo ĩrĩ double. Rĩu rĩ ĩno rĩ ici nĩ ndĩrona nĩ irĩkĩtie nginya kũkoma yani nĩ ciũmĩrĩirie. Ici nĩ ciũmĩrĩirie. Nĩ kĩgirĩtie mũkorwo mũgĩciuna. Ici rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ ĩno nĩ mbegũ tũrenda kũiga. Handũ ha gũcoka nduka-inĩ ũkeigĩra mbegũ yaku. Ũgaciga thutha wa mĩeri 3 rĩ ũgakorwo mbembe ĩyo nĩ ngũrũ wega na wathiĩ kũmĩhanda nĩ kuma wega. Nĩkĩo tũmĩtigĩte ũguo nĩ mbegũ tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ũrona nĩ tũtemeire ng'ombe. Na ĩno rĩu nĩ ĩrĩa ya yerũ. Ĩno nĩ yerũ. Thĩinĩ rĩu ũngĩũnũra gũkora nĩ yerũ kana? Ũnũre hanini nyone. Mĩone biũ mũndũ ũgwĩtwo Kinuthia. Rĩu ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo ng'ombe. Rĩu ĩno ĩhana ũguo. O ti nyũmũ na ũkĩmĩkunya ũguo nĩwona ĩna iria. Nĩwona? Ĩna iria ndĩrona. Rĩu ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩtemera ng'ombe no ũkamĩthĩe. Wamĩthĩa rĩu ũmĩanĩkĩre handũ kĩandarũa-inĩ. Rĩu ũrĩthiaga ũgacotera ng'ombe ĩyo o ũgĩthiĩ gũkama kĩroko baketi ĩmwe. Thaa 8 okorwo nĩ ũkamaga thaa 8 baketi ĩrĩa ĩngĩ. Hwaĩ-inĩ gũgĩthiĩ gũtuka rĩ ũkamĩhe baketi. Na tondũ rĩu nĩ uga nĩ ya ng'ombe rĩ andũ no marĩ ici. Ĩno nĩ sawa mũno na nĩ very sweet. Gũtirĩ kĩndũ kĩu ũtangĩrĩa. Aca nĩ ta ya mũndũ na no ĩrĩagwo nĩ ng'ombe. Rĩu gũtirĩ mwena ũrĩire.
Ukienda kumiga mbegu ni sawa, ukienda kuria ni sawa. Na mbegu muguraga cia Mukomo wa baby corn tugura 600 uyu. 600. Ni mukomo. No tha ici hani muratanya kuma na mimuko kadhaa. Nikiona twina mbegu nyingi uguo nigetha tukorwo tukuruta ngonia ta 3 kana 4 ikorwo iri mbegu. No muhote kurima Riu twikwaihũria mbembe nyingi atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ng'ombe ũitangĩrĩa na ndũngĩgĩa na ng'aragu rĩrĩa kwĩna ng'aragu. Rĩu ndĩrona mũgũnda ũyũ ũrĩ mũkĩrĩmĩrio mbembe ici. Kwĩna ria? Rĩrĩ ti ria, nĩ irio cia ng'ombe tondũ tũtemaga ũguo na mbembe tũtĩgũtĩire thĩ nĩgetha ũgathiĩ ũkamix mbembe na mabebe ikaringana. Nĩ irio cia ng'ombe itukanĩte na kila kitu. Tondũ ona ria rĩkoragwo rĩrĩa ng'ombe. No nĩ hihi nĩ mũticemanagia na tũria tũho tũkoragwo twĩ poisonous? Nĩ twĩkũrora mũno tondũ ũngĩrora gũkũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna poison. Tondũ ũngĩkora kĩndũ kĩna poison nĩ ũthiĩ mbere ĩgĩtiga kũmera ũgathiĩ ũrĩrutĩte ũgathiĩ ũkarĩiga handũ karĩcini. Thengio mũno. Rĩu ũgũtũtwara ng'ombe-inĩ nĩgetha tuone ng'ombe iria irarĩa baby corn. Ũcio nĩ ũrĩa nĩyo nĩ ũkũciona ũrĩa ikenete. Sawa, reke tũcemanie ng'ombe-inĩ tuone ũrĩa cireka kana iraruta kiro cigana o mũthenya nĩgetha kĩnuthia twĩre kana nĩma mũndũ nĩ ekuoya ikinya rĩa kũrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ baby corn. Thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Njata TV makĩria ikinya rĩa mũrĩmi. Tũnyitanĩire o rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim mena mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia magĩtwerethera kĩrĩa makoragwo makĩhe ng'ombe ciao. Nĩ tuona kĩrĩa mũkũragia harĩa ũkũmĩtaga atĩa? Lusan. Na hay ĩrĩ oho ĩrĩa makoragwo makĩhe ng'ombe. Na ngwĩciria ndarora ng'ombe ici cianyu nĩ njega mũno. No mũtũhe mũtaratara wa vision yanyu ya ũrĩithia wa ng'ombe nginya harĩa mũgũkorwo mũgĩkinya atĩ nĩ ũkoraga ng'ombe mũndũ ena ng'ombe ta 50 na ambĩrĩirie na ng'ombe 2 kana 3. Kĩu nĩ kĩũria kĩega no ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ maumire kũigaga ng'ombe nyingĩ. Rĩu ũrĩa tũrenda nĩ kaba ũige ng'ombe 10 ciraruta lita 40 tondũ no ũkorwo na 50 ĩrutage lita 1. So ũrĩa tũrenda rĩ nĩ ici ng'ombe citũ tũrenda tũci-improve tondũ tuonire kũrehe ng'ombe gũkũ nĩ igĩaga thĩna. Rĩu twĩkaga AI tũgekĩra mbegũ tũrenda tũcenjie breed citũ no vision itũ in the next 10 years rĩ tukorwo na haibata 10 njega iria tũthondekete gũkũ mũgũnda ti iria tũragũra nja no ku improve the breed by AI. Mũthemba ũyũ wanyu wa ng'ombe nĩ ũrĩkũ? Harĩa twĩ na Maseno ĩrĩa nĩ iria local but it is a local breed ya iria. It's both nyama na iria. Ĩno nayo mũrona haha ĩno nĩ Fresian ĩrĩa nĩ Asha na ĩrĩa nĩ mũtukanio wa Maseno na Fresian. Nĩguo rĩu tũrathiĩ tondũ ĩno ĩkoragwo resistance to mĩrimũ mĩingĩ rĩ ũkĩmehe Fresian yongerere iria na ĩkorwo resistant to mĩrimũ. Nĩguo rĩu tũrathiĩ. Gũkũ nĩ ndĩrona bado riũa nĩ ihiũ mũno. Hihi nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka nĩgetha mũkorwo mwĩna irio cia kũigana kana kĩrĩa mũrahe ng'ombe na mũtigakorwo mũkĩaga? Gũkũ Ngai nĩ atũrathimĩte kwĩna rũĩ no twĩna matangi. Rĩu ta ng'ombe tũtibahatishaga tũhũraga maĩ harĩa rĩu tũgatwara harĩ mũharatĩ ũrĩa. Rĩu ng'ombe ciĩna itangi in case tũkinyaga handũ tũkerwo tũtikahũre maĩ so twendaga tũgacihũrĩra ũtukũ rĩu itikage maĩ. No kwĩna rũĩ season permanent ti season rĩu nĩyo tũhũthagĩra. Nĩkĩ mũkoragwo mũgĩcihe ng'ombe cianyu? Tũciheaga napier grass tũgacihe hay na mbembe alafu tũgacihe supplement ya kĩndũ ta Pollard cicokie maguta. Nĩ ndona na Lusan ĩyo nĩ ndakiona nĩ mũramĩkũria na njĩra njega biũ. He kĩndũ nĩ mathĩna marĩkũ kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ hihi ĩragũmĩra ng'ombe cianyu? Gũkũ ng'ombe rĩ cihotagwo mũno nĩ ngaĩ na nĩkĩo ũrona tũra discourage kũgĩra ng'ombe cia nja tondũ ciũkaga cikarwara ngaĩ na nyingĩ iticokaga nĩ ikuaga. Rĩu ta ici nĩwona nĩ cia gũkũ nĩ cimenyerete rĩu nĩguo twendaga nĩ ngaĩ sana na rĩu maybe kwaga mahuti sometimes tondũ andũ nĩ mokaga makaiya ũtukũ rĩu mathĩna ta mau no but otherwise no kwega. Kũhana kũrĩ gũkũ? Nĩ nyingĩ ona tũgeretie tũrageria kũ control tũhũraga no itithiraga biũ
no bwana Karithi ni atwira kuri mundu oi tukwaria nake tuoneka nya gututeithia tundu ona kuhura ng'ombe muno ri wega tundu no ingire maitho tukore riu mirate igatuika blight tundu riu ni tuhuraga naona ina teithia ithiaga biũ no ni tundu ciumaga but my future ri renda ndĩciakĩre zero grazing nĩ ngiye gwĩkĩra hay rĩu ta mbembe iria nĩcio tendanyagia nacio nami tũthondeke silage citigage kuma mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia ũkomaga kiro cigana cia iria gũkũ ng'ombe ici cia mũrarera ng'ombe ici tũrarera rĩ gwĩciria ng'ombe ici nĩcigeragia tondũ nĩ ũkuonerea ngũrani ĩrĩa ĩyo nĩ kinyagia kiro 10 ĩno Fresian ĩno ya kiro 12 tukona nayo no ĩrageria wega na ĩgeka wega tondũ nĩ ũrĩa ĩrakorwo ĩkĩrĩa irio no ndũkona rita rĩngĩ nĩ kuongerera kũringana na iciara rĩrĩ nĩ iciara rĩa mbere rĩrĩ nĩ iciara rĩa mbere rĩu rĩu menya ĩthiaga stage ithatũ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ kuonania rĩa gatatũ yahota gũkorwo ĩgĩkinyia kiro 15 kana maiden 20 hau ũguo nĩ irio nĩ dairy meal mũkoragwo mũkĩgũra nĩ mũthemba ũrĩkũ ĩno Fresian ĩyo nĩ Fresian no nĩ ndĩraciaria rĩa mbere nayo nĩ ĩrageria gwĩka wega tondũ ĩno nĩ ĩraruta o kiro 12 kũringana na ũrĩa tũramĩkama no nayo nĩ rita rĩa mbere tukona ingĩthiĩ ũguo igarũranĩtie igĩkinya rita rĩa gatatũ rĩ tũgũkorwo tũgĩtwara iria rĩingĩ kiasi. Okay, dairy meal mũciheaga irio irĩkũ cia nutrition kana nĩkĩ mũheaga nĩgetha ng'ombe cianyu cigĩkorwo na nutrition kana health wise cikorwo i njega nĩ tũciheaga dairy meal na forage tugacoka tugacihe mbembe ya baby corn tugathĩa no dairy meal ĩrĩaga mwanya na irio ingĩ ici cia gũthĩa mwanya tũtitukanagia no tũtukanie kũringana o he ng'ombe tũheaga ng'ombe kiro 2 ũguo ndona he kĩndũ kĩa mbere ũnjĩrire ĩrĩa Rusan kiro cigana kiro 3 per day nayo hay tũheaga kũringana na hay mweri tukacihe ng'ombe ciothe cirĩ 3 namba ya deposit ĩno nĩ weno ĩyo nĩ ya bata mũno agĩkorwo harĩ poradini ũgekĩra kanini 5 ml rĩrĩa tũrakama nĩ kũrĩa ng'ombe nĩ gũciona ina hera nĩ ũraciona ũrĩa cirĩ na no tũkuga bado tutaendelea kabisa bado tutaendelea reke tũnyite mũndũ gwĩtwo Captain Ũgeni nĩgetha akorwo agĩtwerethera makĩria megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe cia iria karibu tũgwetere ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria turarĩ nawe kũrĩa Isinya ngĩigua ndahutio ndona ng'ombe ĩkuĩte ngone ĩkuĩte ona ndũngĩthara ona wĩoere ona rũa tondũ ĩragwo ũguo nĩ ũrĩa kũmire nĩ ũrĩa gũthũkire ng'ombe ici ona korwo ti cia iria nĩ cia kũrĩa nĩ ya beef ici ingĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo special cuts nĩ ũrona ĩiyũire ng'a na no ũmenye atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ maracihe irio njega nĩ maracihe supplements njega tondũ kaingĩ ng'ombe nĩ iraga kĩndũ gĩtagwo copper ũkona ng'ombe ĩkĩgwa ũkona ng'ombe ĩkĩhotoma na mahĩndĩ thutha ũkona ng'ombe ĩyo ona ũramĩona kaingĩ terĩ na njoka warora ũguo ũkona guoyo wambararĩte na rĩu ĩno nĩ ũkuona kwanza tondũ ĩrarĩa kinya ĩkanyua biodeposit ona guoya ũikarĩte wega nĩ ũndũ wa glutamine ng'ombe icio ona scale ya 1 to 10 ĩrĩa igũrũ mũno ingĩhe cihe number 15 tondũ gũkũ nĩ kĩeni kĩrĩa kĩa Laikipia kĩrĩa kũndũ kũmũ kũrona ng'ombe ĩikarĩte ĩkũnjĩte na mũrĩmi o ũrĩkũ ũngĩkinya ikinya ta rĩrĩ rĩkinyĩtwo nĩ Bwana Ibrahim na kana mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma kwenda
nä mwagä no kå guå rä ria arä mi aingä na ndakena nä må no nä gå twä te gå kå kwanyu tå ke tuone arä mi aingä mone na thiä na mbere noguo må reka na må thiä na mbere na gå tå mä ra biodeposit nä uona ng'ombe ä yo ä na ihu mwamä he biodeposit nayo no ä gå korwo ä na hinya makä ria to biodeposit harä ng'ombe nä ta maguta ma thamaki he kä ndå kä ramagia ngũha nä iramagia na ndä må rata wakwa ingĩenda må no na nä andå nyendete må no ona ngåmagä ta rä twa twametagwo Juanko na nä tondå wega wao mathondekaga ndawa iratå mä ra pyrethrum na nä yo beniko magathondeka ndawa iratå mä ra nim na nä yo må rå rä u ng'ombe ta ici ä rå gamä te å guo ndägä nä kå hå rwo na chemical o å guo bua yagä rä irwo nä kå heo ndawa ä yo yagä rä nä kå hå ra ngũha gå kå yagä nä gå korwo nä kä ndå gä tangä å raga ng'ombe kana kä rwarie ng'ombe tondå nä ng'ombe ciä na hinya na ciä njega na koguo ona narä korwo no ngå rie må thenya å mwe må mbi akorwo nä ngå kå introduce kå rä andå acio tå marehe gå kå moke tå monie ng'ombe ta ici mamatarä rie nä ngwethana na Waithaka wa Juanko no nginya thengio magä teithä ke ona kä thä nji no wakå u å guo andå acio nä aratakwa tondå twaragia maå ndå marä a mangä guna nä aratakwa må no nä moke haha matare tondå reke ngwä re Biblia yugaga andå akomoraga nä å ndå wa kwaga kä å menyo na andå acio to mena å menyo rä matigä å mateithie na aya å rutagwo mwä ruti aya andå nä marutä te thabarä nene yambagia na ikinya rä mwe thabarä ndaya yambagia na ikinya rä mwe no rä a må rä mi baithä na rä u rä rä nä ikinya moete mambä rä rie kå rä ma ng'ombe kana kå rä ithia ng'ombe tondå ti kå rä ma tå tiugaga kå rä ma ng'ombe tugaga kå rä ithia ng'ombe na agä korwo mwambä tie na ng'ombe inya rä må gå thiä o å guo ta rä u Keba Gardens maugaga mambirie na ng'ombe anga ithatå thaa ici nä o marakorwo atä nä o maronanio må no andå marathiä kwä ruta å rä mi å guo vision yaku with some years cigä å ka wahota gå korwo nä o garehaga arä mi gå kå twä na må ndå gwätwo mbegå njä rä rä kå nyitä ra haha rä niguo magå kä ria mathereme nä o magatå thomithagia å rä a gå thiaga na nguga kwanyu rä må rä mo gå kå mia icirage tå mori na gäaciara ndabå iria må ratwara kå må twaraga kå iria iria ritå rä twaraga Nyara nä sako maragå ra atä a baithe kiro na gå kå kå rä u ngwä cira twä twendithiri harä kiro må rä mi nä arä hwo reke må thikä rä ria wa ikinya rä a må rä mi nä aheo kä rä a gä ake nakä o kä rä a kä ene rä kä rä o nä å cio mwene no ndå ngä korwo å kä rora ng'ombe icio må gå ndå å yå wothe å kaå rora å rå wa må rä mi na å rarä mä rwo ng'ombe gå coke gå tuä ke atä må rä mi å yå nä araunwo guoko gwakinya harä a arendia iria reke må rä mi onake aheo mbeca njiganu na koguo niä ihoya rä akwa ithuothe tå nyite må ndå arä haki yake na må rä mi akaheo haki yake ni ikinya rä u rä a må rä mi rä gacä re tondå nuthu ona nga nä yo yagä rwo nä gå korwo ä kiuma gä baå kiro yagä rwo nä kuma nyä rä taåni nyuaga iria rä a må rä mi na ngå raga kiro ĩmwe ciringi 50 na ngaigua ngenete tondå ndagå ra raithi gå kä ra rä rä a ingä gå rire nduka-inä na nä 50 koguo naya rä niä ingiuga makinyä rio bote ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ twakorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa famu ĩno yaku ĩna rĩtwa rĩa ũrĩa wĩtaga famu yaku nĩ wa mũgũnda wa Gigi rĩ yarĩ my grandfather nĩ ũkũrehwo nginya haha mũgũnda wa Gigi okay tai mwĩtagwo mũgũnda wa Daha gĩthaka we rĩu nĩ rĩtwa rĩega by the way with time nĩ ũgũkorwo wagĩcenjia na ona makĩria weka warĩma ũrĩmi ũgũkorwo ũkĩrehe andũ gũkũ na kũmathomithia na nĩ ndacokia ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ibrahim Dahal nĩ ũndũ wa ũrĩmi waku mwega ũrĩithia wa ng'ombe na ikinya rĩrĩa woete rĩa gũkorwo ũkĩrehe sustainable development goals icio nĩguo